Thigiriri eragwo ikoragwo na ugi wa kweigira muthithu na ithuĩ tondu tukiri kiumbe kinene na kina ugi muingi makiria ri no tote kweigira muthithu wa indo iria tukoragwo nacio na muno muthithu wa mbura ino iragikorwo ikiura ri tukumihuthira atia tukweigira muthithu wa mai maya atia na mai maya ri tukumahuthira gwika atia nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital na ino ni tabarira yaku wendete ya Kayu ka Murimi haria tukuroragira maundu maria megie urimi mukinyaniru na urimi mwagiriru. Muthenya wa umuthi ndina mutaramu ukite akanjira tukurima nderema na tukurima na mai maria tugukorwo tweigiire kumana na mbura ihaha. Nderema hihi tokorwo we ndumiui tokorwo ni umiui hanini tokorwo we ni ihuti ria thungura acha ndiramenyirio ati ni mumera mwega muno ungikorwo ukirima na thoko ikuo ona are marare ri marauga ni riega. Ndina bwana Jiri haha aranjira ati maundu maria akuhaririirie bwana Jiri ati maundu maria utuhaririirie ni maingi ndimuhaririirie maundu maingi muno umuthi na no nyende wambe ugeithie mwiroreri witu tumwire umite ku na wikaga atia hihi. Wa mbere mwiroreri witu ni ndakugeithia muno mathana mahinda ma mahwa-ini ritwa ria kwanjetagwo Njiri wa Mwaura nimete itura ria Githunguri Kiambu wira wakwa ni guthomithia arimi ondu umwe na kurima na nikio njukite guku umuthi tondu ndingihota guthomithia arimi itekurima uguo ni guthomithia na kurima na kwendia ni uhunjagia kiria we ukoragwo ukihunjagia kiria ngoragwo uhunjagia urimi tondu ukoragwo we murimi ngoragwo ndi murimi gwenda twanji haha yes kimera kia mbura nikio giki ona tutathiete urimi-ini uranjira mbura ino tumiaririria hanini mundu ndagakorwo akiona mai magiiteka makiura tugwika ate na mai maya na nitukoretwo tukihunjia uhoro wa kugetha mai tani twambe tumamenyithie uhoro wa kugetha mai ni uriku hihi undu ringiariria andu aitu iguru rigie kugetha mai iguru ria mbura ino ikoretwo ikiura mabururi maria makurite ni tondu hindi ria mbura yaura ni magekorogotaga mai maria maraura ni tondu ihinda riria rikoragwo riria mbura ni rinini gukira ihinda ria riua na nikio mahinda maria kwarite tugiaga na thina wa mukuriria wa indo ni tondu hindi ria mbura yaura ni turekaga mai maitu more na thutha ucio tugacoka tugacaria mai macio nigetha tugie na uhoro wa kurima oguo handu haria hothe tukoretwo twakite either ni kiugo kia nguku either ni nyumba iria turaka cia greenhouses either ni nyumba iria tuikaraga tutiagire ni kureka mai macio ona itata ria muri itekethi twagirwo ni kumekera handu no nyende twariririe mwiroreri urauga ni agwakirwo ka greenhouse na turona magikirirwo mbica cia greenhouse cia manyumba kana ta hau uga cia kiaga kia nguku akwanjia hakana agukorwo akiaraniria na inyuĩ ni mukorwo mugithomithia arimi gukorwo tugitega mai maya. Wa mbere ni tutegagira mai thiini wa Githunguri na to Githunguri gwika ni tondu irwa riria tuhetwo ni thirikari nditwitikiretie guthie handu hothe haria hari na murimi thiini wa bururi witu na ni undu ucio gutire handu tutangithie provided hakorwo hena murimi na hakorwo hena tiri na hakorwo hena nyumba tungirogotera mai. Murimi wi Githunguri kana murimi wi Narok? Murimi wi Narok na murimi wi handu hothe thiini wa ni murakorwo mukinyitana nake na tukirikia tabarire ino no kinya tukorwo tukimwira kuria angikunyita na tungika atia o haria ari akorwo agitega mai maria no muno no nyende tukorwo tukiaririria uhoro wa bururi ta wa Kenya na mbura ikoretwo ikinyiha ni twaririe murimi bata wa gukorwo tukibanga mbere toria tugaga ukibangira mwana waku ni umubangigira mutaratara ati mwaka uyu ni ngukorwo ngithomithia mwana urimi wakwa naguo ndeubangire mai nguruta tokuhanda kindu gwacoka kugona ndio gucoka nguruta mai ku. Okay, undu ringiariria murimi bitu kana mwiroreri ni kumwira ingimwira ati mai maya ma mbura hindi no maraura ni mari na bata muno gukorwo tukimekera handu na gwikira handu ni kuga itata riothe ria mbura rirauma iguru tubatie ni gukorwo tukirigetha na turarigetha ni tondu akorwo ni mwana uria uciaritwo na ni ambiriria kuria umuthi irio iria mwana uciambiriria kuria ti neme uguo riria turaria uhoro wa ng'aragu kana thina wa irio turaria uhoro wa thina wa irio ni tondu ona aria mambia kuria umuthi irio ciao ti hande na no tuhandire na mai maria tukurogota mambura mbura ino etanakia. Mai maya ni mo ndirenda tutege mai maya urenda tumahuthira gwika atia? Mai maya wona twarikia kumarogota tumekere handu ni tondu ihinda ria riua ni rinene gukira ihinda ria mbura mai macio ni mo tugucoka turime namo indo iria tukoragwo tugita horticulture iria tukuragia na ihinda ria mieri 3 kana mbura nini na tugacoka tukagetha thutha wa thiku 90. Au nikio gitumire gwite muthenya wa umuthi eroreri ni marenda kumenya nderema ino ni undu itondu ndaigua kinya thimu iria irahurwo marauga ni njui nderema ni ruri rutambaga tani twambe tumataririe nderema ni ndui na hihi ikoragwo ku ne mionekaga ku ne kuraga atia? Okay, wa mbere nderema ni kuri nderema ikoragwo iri ihuti ria githaka na ihuti ria rikoragwo ri ihuti iceke
na nderema ĩrĩa twĩnayo ĩrĩa tũrarĩa na tũgathondeka ũhoro wa kuongerera thakame na kuongerera ũhoro wa vitamini thĩinĩ wa mĩĩrĩ nĩ nderema ĩkoretwo ĩciarithanĩtio na mũkũrĩre wa kĩrĩu. Nĩ ironeka nĩ handagwo rũgiri-inĩ, ndĩbataraga ndawa, kĩrĩa ĩbataraga no maĩ na thumu, na nĩ tũtambithagia. Na maĩ maya nĩ twakorwo twatega, maĩ macio nĩ twarogota, na thumu naguo tũmarĩrĩrie hanini o hanini tu tũkorwo tũkĩmamenyithia nĩ thumu ta ũrĩkũ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria. Okay, mahinda marĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa thumu nĩ tũrutaga thumu wa gĩcoro kũingĩ kwĩ ng'ombe na tũkaiga twĩna thumu, no nĩ tũkoretwo twĩna mũtaratara kana mũbango wa kuonia arĩmi thumu ũrĩa mũhĩu nĩ ũrĩkũ, tondũ mũmera ndwendagwo wĩthumbũre ũkĩrĩa irio iria ci thĩinĩ wa thumu. Ũguo thumu tũngĩenda kuonia mũrĩmi thumu ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ, nĩ thĩinĩ wa mathumu marĩa enamo thĩinĩ wa gwake mũciĩ, tũmuonie thumu ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ wa gũkũria nderema na indo iria ingĩ. Na nĩkĩo twĩ haha tabarĩra ĩno, na nĩkĩo twĩna ataramu tawe, na ataramu angĩ aingĩ tũkorwo tũkĩreha tabarĩra-inĩ ĩno, na njugaga kaingĩ mũndũ angĩkorwo na kĩũria ndagetigĩre kũũria, tondũ gũkĩragwo kũũria njĩra ti ũrimũ, ũrimũ nĩ gwĩtua nĩ ũĩ. Nderema ĩno nĩ ngwenda tũmĩarĩrĩrie, ĩhandagwo ĩ mbegũ kana ĩhandagwo ihuti kana ĩhandagwo atĩa hihi? Nderema ĩno twagĩrĩire nĩ kũmĩhanda ta mũrĩo ũrĩa tũrengaga gĩcunjĩ kĩigana ona kĩa mũhũti wa mũrĩo. Twahanda harĩa tũkũhanda mũrĩo ũcio kana rana cio nĩ gũcoka ĩthereme gwa kũhĩtũkĩra kahinda kanini mũno. Ũguo ti mbegũ tũkũhũthĩra, rana iria tũrutĩte harĩa tũkoretwo tũgĩkũria nderema ĩrĩa twĩnayo. Rĩrĩa ndĩrarora ihuti rĩrĩ niĩ rĩrandirikania ndĩ mũnini harĩa, nĩ ihuti twahũthĩraga mũno, rĩmwe kuohania, rĩmwe gũtuĩra thungura. Rĩu ũrera andũ hihi tũtigane na irio citũ tũthiĩ tũkarĩa irio cia hiti cia gĩthaka? Kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩrĩagwo njuge nĩ nyamũ ya gĩthaka, na nĩkĩo ngugĩte gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa. Na thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩa 95 harĩ 100 nderema nĩ gĩcunjĩ nĩ ĩmwe ya 90 harĩ 100 harĩ icio tũrakũria. Ũranjĩra ihuti rĩrĩ nĩ irore? Rĩu nĩ irore, atĩ rĩtigũkorwo rĩ magũrũkia atĩ rĩtirĩ kĩndũ rĩngĩthũkia thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ona erorĩria arĩa marahũra thimũ marauga ihuti rĩrĩ nĩ inyoroku mũno, na tũtigũkĩenda kuga o ũguo rĩranyoroka rĩgũkorwo rĩgĩthũkia maũndũ mangĩ kana hihi rĩgũkorwo rĩgĩkwo atĩa? Ihuti rĩrĩ guo ũhoro ũrĩa wa mana wa kĩhoto nĩ rĩkoragwo rĩ inyoroku kũringana na ũrĩa rĩumbĩtwo nĩ Ngai, no nĩ kũrĩ na indo ingĩ twĩkagĩra mĩthemba ya nyeni nĩgetha kũnyoroka kũu, kana ũguo rĩiguĩkaga tarĩ nyoroku rĩnyihanyihe, no rĩtinanyihanyihia wega wa kĩrĩa rĩnakĩo, rĩanyihia ũhoro ũcio wa kũnyoroka rĩtigathũkie maũndũ. Na no nyende nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nyeni icio ingĩ mũthemba ĩyo ĩngĩkorwo igĩtukanio naho, no haha no nyende kũmenya ihuti rĩrĩ hihi nĩ rĩgũmagĩrwo, tondũ rĩaku ndĩrona rĩkĩhenia kũhenia, ndĩrona rĩrũmĩtwo nĩ gatambi ona karĩkũ. Ihuti rĩrĩ rĩtirĩ thũ? Ihuti rĩrĩ wa mbere nĩ ngũgwetete atĩ nĩ gũciarithanio rĩciarithanĩtio, na rĩu wonaga tene na rĩu waheaga thungura. Na ihuti rĩrĩ rĩtikoragwo rĩna thũ nyingĩ, nĩ tondũ ona erori mangĩrĩona harĩa tũkũrĩtie nĩ gũtamba rĩtambĩte thĩinĩ wa rũgiri, ũguo rĩtikoragwo rĩna thũ nyingĩ. Ona rĩroneka rĩthakarĩtie rũgiri gũthakaria ũguo, rĩrathakaria harĩa na rĩgathakaria mwĩrĩ waku, nĩ rĩgũthakaria mũhuko, tondũ tabarĩra-inĩ ino ithuĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũtwarĩte mbere mũno nĩ thegethege. Ona tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa thegethege rĩ, mũrĩmi wa mbere gĩthomo kĩrĩa niĩ ngoretwo ngĩthomithia nĩ kwendwo ambe agĩe na riri wa kĩndũ kĩrĩa ararĩma, tondũ mũrĩmi ona angĩgĩa na mbeca nyingĩ na acoke akorwo atarĩ na riri wa wĩra ũrĩa araruta, nĩ arĩonekaga tarĩ o mũhinyĩrĩrie. Mũrĩmi mũhĩnju nĩ ũndũ wa kũrĩaga ona nĩ gũtũcambithia iria arĩmi tũrauga atĩ nĩ kwĩna mbia marigagwo, kaĩ kwĩna mbia na mũhuko waku nĩ ũrakĩneneha no mwĩrĩ waku ndũroneka. Ĩni nĩ ũndũ wa kũrĩa mathuro. Ũguo ihuti rĩrĩ rĩna mbia, no mbere nene tũkwenda mũrĩmi ambe arĩtue mũrata wake wa hakuhĩ, nĩgetha mũrĩmi ahona na arĩ agĩe na riri, ona mbeca anengerwo ekĩre mũhuko nĩ cikũhota kũruta mawĩra marĩa mangĩ. Atĩ ndagatwarage ihuti rĩrĩa rĩega mũno thoko agatigwo akĩrĩa mathuro. Yes, nĩkĩo kĩratũma tuge ihuti rĩrĩ rĩatua gũkũrio rĩa nderema rĩ, rĩkũrio rĩ na quality njega kuma karĩa kanini nginya rĩrĩa inene, mũrĩmi akaga gĩa gũthura ho rĩrĩa arenda kũrĩa. Hatirĩ mathuro, hatirĩ na mathuro, nĩ quality ciothe ũrarĩa kĩrĩa onawe ũngĩendia. Kwendia nakuo tũkwendia kũ hihi, tondũ ndakĩrĩkia kũhũna na ndigũkĩenda atĩ ngĩkũrio makũrĩa rĩ, makwendio kũ mahuti maya, na hihi bũrũri-inĩ ta wa Kenya andũ nĩ marĩamũkĩrĩte, na hihi tũngĩmera atĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgiria ihuti rĩrĩ rĩa nderema rĩkorwo rĩamũkĩrĩtwo wega thĩinĩ wa Kenya, one nĩ kwaga kwamba kũrĩmenya, kwaga ũmenyo. Tondũ ona rĩrĩa andũ aingĩ moĩ rĩrĩa rĩa gĩthaka, na ihuti rĩrĩ ona kũngĩkorwo gũkũ Kenya matirahota kũrĩrĩa na njĩra njega, indo ici nĩ tũrendwo tũcitware mũno na thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, na tũgũcitwara ciĩnyũmithie. Twacitwara ciĩnyũmithie nĩ tũwandeire value na gũkĩra ũrĩa tũngĩrĩrĩa rĩ fresh.
Oguo thiini wa Roko market twago ni kwamba guthondeka thoko ya guku na tukumithondeka na indo iria twina cio. Twakorwo turi arimi 10 twina indo ici na turendwo tani 5 kana tani 2 thiini wa kiumia na tukuhota ku produce kilo 200 ni kuuga ona twaheo ndaonda itu nini o tore tukugite haria thigiri tuonaga ikiruta wira igwe ona ithu tungitikira kuruta wira ithuothe na yutiriri rina mbeca na no nyende twarie uhoro wa mbeca ici kuoneka thutha wa kahinda ta kaigana mundu kuhurira thimu kuma umuthi kana rucio ri wa muhandira na mbura eno turenda kuhuthira mbura eno na tumutegere mai athie na mbere na kumahuthira rikwe ihinda rigana atia kuma riria agukurika umuthondekere nya riria kanjia kuga thendi ni cenje kuingira ihuti riri kuma twari handa onero rira makoretwo makirio na mbica-ini ri turi kuritie mbura eno ya mberiria uguo na ritininite mieri iri riagiro ni gukorwo rina thiku 45 no wajia gutara mbeca riu kumagia hau no wambiriria na njiraga andu tabarira-ini ino ati to muhaka weterere ati mwaka urihwo maita 12 wita murimi no ukorwo ukiriha o kiumia uguo we wagire ni gukorwo ari andu aria mena mbia nyingi hari mataraga noti ya ngiri muhuko kaingi we ni woroneka mundu akĩigua ena gathina arahurira murimi ni tumite urimi uria wa kuhinyiririka tugathie urimi wa kiriu urimi wena thendi na uhoro wa andu aria marakorwo makiuga ni makwenda kunyitana hihi mundu wina kamugunda gake kanini tani tumwaririe o muthi tugicoka kumwariria uhoro wa nyeni iria ingi angikorwo akihanda undu uria tungeriria the murimi uria wina kamugunda kanini niko twitaga small scale farming kamugunda kau kanini arimi aria mena tumigunda tu ni kuhuthira matarahuthira tumigunda tu wega na nikio tukite muthenya wa muthi tondu ni ndinjiri no nyende tuthomithie andu aitu uria megukorwo makihuthira migunda yo minini tondu na andu aria mena migunda minini nio mahotete gukorwo makirima indo nyingi gukira andu aria mena migunda minene mundu ndakimenere ati uguo ni no njuge gutire mugunda munini ni kuringana uria kuhuthira na no nyende twaririe ona mbeu njithi makoretwo makiuga mundu atangigia greenhouse mundu atangigia ati drip irrigation na tutirauga ati mundu ndagakorwo agikira tairia wikorwo wina uhoti tani tumanjiririe o hare hanini wajie kinya na mumera ta uyu undu uri ngiariria mbeu njithi iria twenayo thiini wa bururi witu ni ati mawira ma kuruta twena mawira makiria ma mawira 2,500 oguo undu uri tungira murimi andu ethe aria twenao ni magie na rita ria kunyitana na ni tukugeria kumanyita guoko hau hanini ona kana ni makinya 5 na ndina magutire mugunda wa muciari tungiingirwo na mundu uri otegairwo ni muciari tumwire ni turenda kurutira wira haha mwanake uyu wa kwambagiriria ndangigiria na ni ngwenda twambe tutithirie hau twambe tukunde mai me haha na tugikarangirwo nderema igiri tugicokereria ri ngwenda twariririe nyeni iria ingi ikorwo igitwarana na nderema uranjira kwina terere kwina managu na kwina kiki na kwina saget uguo mwiroreri ndugakorwo ugithie haraya muthenya wa muthi turarora nyeni iria ciothe ungihota gukorwo ugikuria na mbura o ino itanakia ona muhuko waku ukorwo ukiura mbeca nie ngwinjitagwo Muciri FM wathi hare Facebook ndukireke twaranirie SMS ni 21182 reke twaranirie tutarane nigetha tukorwo tukigacira hamwe ndugakorwo ugeria haraya.